Igoti inene kwaga kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16% harĩ maguta gũkũ a Kenya magĩcaria njĩra ingĩ cia ũkui wa mũingĩ. Minista wa gĩthomo Amina Mohamed kũruta mũkana kũrĩ mathukuru marĩa makanyitĩkana na ũici wa igeranio nene akiuga nĩ kũhingwo makahingwo. Ataaramu a rĩera kuga mbura ya kĩmera kĩa mwere gũkorwo ĩrĩ nene gũkĩra hau kabere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Cioro cihinganĩte biũ, gũtirĩ maĩ. Na thibitarĩ ya Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a kwaga maĩ kwa ihinda kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo kuo gatagatĩ ga thirikari ya kaunti ya Murang'a na kambuni ya maĩ ya Mwasco.